Wĩ mwega? Ona ni ndĩ mwega. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa career choices. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atua itua rĩa gũthoma rĩ, ũthomaga ũkiugaga atĩrĩrĩ, ndathoma physics, ndathoma biology, ndathoma chemistry nĩgetha ngarigĩrĩria na kũruta wĩra ũyũ. Atĩ gĩthomo gĩkĩ ndĩrathoma rĩ, ndĩrenda gũkaruta wĩra wa ũndagĩtarĩ, wa engineer, wa warimũ, kana ndĩrenda gũgakĩnda andũ njuĩrĩ, tondũ ithomo nĩ nyingĩ ithomagwo thĩinĩ wa university. Na tũgakĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathura wĩra ũrĩa akaruta rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ũreka kĩũndũ kĩu tũreta career choice, nĩ mũtaratara ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria igũrũ rĩamo ũtanathura career ĩrĩa ũrenda gũkaruta? Tondũ ta rĩu ũguo rĩmwe nĩ ũroraga mũndũ ũkona mũndũ ũyũ ona akorwo no mwarimũ, ai anga ndarĩ akorwo arĩ mwarimũ, mũndũ ũyũ angĩagĩrĩirwo nĩ kũrama njuĩrĩ kana angĩagĩrĩirwo nĩ wĩra ũngĩ ũtarĩ ũyũ araruta. Koguo he bata mũnene mũno wa gũikara thĩ na wĩcirie na ũhũthĩre mũtaratara, na mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanathiĩ na mbere, njokie ngatho mũno kũrĩ Equity Bank, tondũ nĩ manyitanĩire na bamĩrĩ ya Reke Twaranĩrie nĩgetha tũmũrehere ndereti ĩno thĩinĩ wa studio, na ingĩ nyingĩ tũgũkorwo nacio. Koguo tũkauga nĩ thengio mũno Equity Bank. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Mr Samuel Makome, nĩwe Group Chief Commercial Officer, Equity Bank. Na tũrĩ na Joseph Mwangi, nake nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Tũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ? Tũrĩega. Ngũigua ta mwagĩa heho hanini. Aya, rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwamba kwambĩrĩria nawe Mwangi, Joseph Mwangi, ũtũtarĩrie ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ kiugo career na wĩra rĩ, nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Tondũ ndahota gũkorwo career, yani wĩra, wĩra andũ maugaga wĩra no wĩra ũrĩa ndĩraruta. Ta tũtofauticĩre kana ũtũtarĩrie career nĩ kuga atĩa? Thank you mwĩroreri witũ, thank you Jerry nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ngwĩciria rĩrĩa hingo ciothe tũrageria gũthathaũra ciugo iria cia gĩthũngũ na tuorio career nĩ kĩ. Career no tũmĩrore na njĩra igĩrĩ na tũmĩringithanie. Career nĩ kĩrĩa ũthomagĩra wĩ kũrĩa, rĩrĩa woka kũrĩa university, kana rĩrĩa wetwo, rĩrĩa warĩkia, makĩria mũno tũkĩaria kwaria rĩrĩa warĩkia gĩthomo kĩa form 4 gĩa secondary, kĩrĩa wathiĩ gũthomera nĩkĩo maita maingĩ tũtaũkagĩrwo tarĩ kĩo tũreta career, kĩu wathiĩ gũthomera. No career nĩ twaranaga nginya na wĩra ũrĩa ũraruta, o ciugo icio Jerry wathiĩ kwaria. Koguo career nĩ kĩrĩa ũrathomera na wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta thutha wa gũthoma kĩrĩa watuĩka, nĩ watuĩka mũtaaramu kana nĩ watuĩka mũndũ wĩna ũgĩ thĩinĩ wa kĩu watũra ũthomeire kũrĩa university. Na njĩra ĩngĩ no ũhote gũtaũra career nayo no ĩkorwo ona nĩyo nĩrĩtana kana kĩrĩa wendete, kana kĩndũ kĩu wendete gũkorwo, kĩndũ kĩu wendete kũruta wĩra thĩinĩ wakĩo, ũgakorwo nĩkĩo wĩra ũrĩa ũraruta, na nĩguo wendete gwĩka, na wĩra ũcio nĩguo ũthiaga na mbere gũthiĩ gũkũra thĩinĩ wa mũndũ, kana wa mũndũ agĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro. Thank you mũno Joseph Mwangi. Njoke kũrĩ we Mr Samuel Makome kuma Equity Bank. Joseph Mwangi nĩ atũgwetera atĩ career, ũgĩthura career nĩ harahutania na gĩthomo. No rĩu nĩ ũrakora mũndũ agathomera warimũ ma mĩaka ĩyo yothe, agatũra university mĩaka ĩyo yothe, no auma agathiĩ gũkĩnda njuĩrĩ kana kũrama njuĩrĩ. Koguo twĩre mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ha kana gũthurĩra ha, nĩ mĩaka ĩrĩkũ, nĩ ũtanaingĩra university, nĩ ũrĩ primary, nĩ ũrĩ secondary? Thank you Jerry. Mũndũ ambagĩrĩria o e mũnini kwambĩrĩria kwenda maũndũ mamwe na wĩra ũhana, ona wahota gũthiĩ wĩ primary wone mwarimũ uge niĩ ũrĩa ndĩrona mwarimũ ũyũ agĩthomithia niĩ ndĩrenda gũtuĩka mwarimũ. No ũrĩa ũthiaga ũgĩthomaga ũgathiĩ secondary ũkaramia meciria, ũkauma harĩa ugaga woĩ o warimũ, koguo wendaga gũtuĩka kĩ mwarimũ. No wathiĩ ũmenye biology wone nĩ wendete ũhoro wa gũthondeka andũ, nĩ ũkuga rĩu ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Koguo mũndũ athiaga o akĩmenyaga, akĩgĩaga ũgĩ, nĩgetha agĩkinya kũndũ ta university kana TVET kana o kũrĩa ũrĩkinya, nĩ ũgũkorwo rĩu ũgĩcagũra, rĩu nĩ ũmenyete na nĩ waramĩtie meciria maku, ũkamenya rĩu niĩ ngwĩciria ngwenda gũtuĩka engineer. Koguo nĩ ũhoro ũthiaga o ũgĩkũraga nĩgetha ũmenye ũkwenda gwĩka atĩa. No ũkũgwetete andũ othe matingĩingĩra harĩa marenda kũingĩra. Andũ othe twahota kuga ithuothe tũgũtuĩka ndagĩtarĩ, no andũ othe matingĩgĩtuĩka kĩ ndagĩtarĩ. Koguo nĩ tũgũthiĩ ũmwe agũtuĩka ndagĩtarĩ, ũtahota kuga ithuothe tũrenda gũtuĩka engineer, no ũmwe nĩ agũtuĩka engineer tũgĩaka mwako, acio angĩ othe rĩ magũtuĩka bundi wa kĩ wa thitima. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ithuĩ twendaga gũ support ecosystem yothe, kuga andũ othe na mawĩra mothe me bata, na ta ithuĩ ta bengi itũ rĩ twendaga gũ support mawĩra ma mĩthemba yothe. Kana nĩ engineer, nĩ tũkuona hau he handũ tũngĩ support. Andũ arĩa magũthiĩ wĩra wa ũbundi, na hau tuone nĩ atĩa tũngĩ support. Koguo wega ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ nĩ athiaga akiugaga nĩ ngeka ũũ, nĩ ngeka ũũ, no andũ othe gũtingĩhoteka othe nĩ magatuĩka kĩndũ kĩmwe. Thengiũ mũno Mr Samuel Makome. Njoke kũrĩ ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Nĩ twaigua atĩ mũndũ ambagĩrĩria gũthura arĩ o mwana. Rĩu tondũ nĩ njũĩ amwe aitũ tũrĩ aciari na arĩa angĩ no ona ithuĩ twambĩrĩirie, mũndũ ambĩrĩirie arĩ mwana, ithuĩ tiguo at some point. Rĩu ngwendaga kũria kana guidance ĩyo nĩ yekagwo kana no ĩrekwo, ũrĩa mũndũ angaidagwo ũhoro-inĩ wa gũthura career. Njĩtagwo Karuri kuma Kikuyu town, ndĩ mũrĩmi na mwendia wa ndũma, na gĩkaria ndĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ. Na reke njuge nĩ twekagwo guidance na counseling nĩgetha tũmenye kĩrĩa tũngĩhota gũthura hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini na tũgĩthoma. No kũringana na ũrĩa ndathire ngĩkũraga, kaũndũ kamwe ndarĩkirie kũmenya nĩ atĩ kũngĩhotekeka anyiti itemi othe, aciari na arimũ, makageria mũno kana hĩndĩ kuma karĩ kanini biũ rĩ, kagerie kũrorwo koneke nĩkĩ kendete na nĩkĩ gĩ thĩinĩ wake, na nĩkĩo twĩtaga passion, nĩgetha kaũndũ kau gatuĩke ga kũrĩmĩrwo, nĩgetha kothi ĩrĩa gathiĩ gũcagũra rĩ ĩkorwo ĩgatwarana na kĩrĩa endete na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Tondũ mũno kwaria ma, maita maingĩ ũkoraga guidance and counseling nyingĩ rĩngĩ yambagio gwĩkwo rĩngĩ rĩrĩa mũndũ e form 4 ya ũndũ wĩgiĩ career choices. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ form 4 kwambia gwĩciria ũhoro wa kĩ, ngwenda gũtuĩka lawyer, ngwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, no rĩngĩ ndũracagũra kĩrĩa kĩratwarana na kĩrĩa wendete. Koguo niĩ woni wakwa nĩ tũgerie mũno gwetha kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ arĩ mũnini makĩria, nĩgetha agĩcagũra kothi at least acagũre kothi ĩratwarana na kĩrĩa endete. Thengiũ mũno. Na ngwĩciria tondũ nĩ agweta kaũndũ ga bata mũno, atĩ ũgĩthura wĩra wagĩrĩirwo kana ũgĩthura kothi, gĩthomo kĩrĩa ũrenda gũthoma nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa wethurĩra, wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria maũndũ marĩa wendete gwĩka. Nĩ atwambĩrĩria na kaũndũ kega mũno. Koguo twĩre nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa ũrathura career. Ngwĩciria thengiũ Njeri, heka he nĩ ũndũ wa ng'enda ici cia ũkinyanĩria. He hĩndĩ ĩmwe nderoreire kana kanini gakĩũrio, ndiũĩ kana nĩ arĩ mũndũ wa mohoro, akĩũria kana kau atĩrĩrĩ, ũkenda gũtuĩka kĩ wakũra? Kana gakiuga ng'ombe. Na ga TikTok kau nĩ gathire mũno na andũ aingĩ magĩtheka mũno. No kũringana na ũguo mũthuri ũcio auga ĩ, mwana hingo ciothe no ũkorwo ũrĩa wĩ mũciari nĩ ũrabatara kũrora, na wĩ mwarimũ kũrora ritho rĩrĩa mwana ũcio nĩ kĩendete makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega mũno kũmenya thĩinĩ wa career, gũtirĩ mũndũ ũheanaga kĩrĩa atarĩ. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo personality, na ngwĩciria bwana Makome no atwĩre even sometimes personality nĩ ĩtũmaga career mũndũ ũcio rĩrĩa aracagũra wĩra ũrĩa arenda gũkayũkia na wĩra ũrĩa araruta nĩ ũringanaga ona personality ya mũndũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ values, mawĩigĩrĩrĩku kana maũndũ marĩa mũthingi wa mũndũ ũcio ũrĩa ũkwenjwo. O toguo twauga kuma harĩa arĩ o mũnini, ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga njũgũma njega yumaga kĩ ikũrĩro. Ikũrĩro rĩu nĩ harĩa ũguo mbegũ ĩyo ĩrahandwo nĩ mwarimũ primary, secondary, na nginya athiĩ na mbere na mĩciĩ-inĩ itũ. Kĩndũ kĩu kĩngĩ hihi ingĩkiuga nakĩo kĩa bata mũno ĩ, nĩ kũgeria mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa akona kĩndũ kĩu agakorwo nĩendete ũndũ ũcio, na nĩguo tuuga atĩrĩrĩ, you must love what you are doing. No nginya wende kĩu ũreka na kĩu ũrenda gũgatuĩka. Thengio mũno. Rekei twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũthure the right careers thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.